Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwakinya ihinda riria tugwetereire muno ni tondu nigukwirite ati ihinda riria twitaga ihinda ria kurathimo niri gukinya na ria kinya nigukorwo gikurehera muhunjia ugwitwo Pastor Mwangi na Pastor Mwangi ni arikite kuingira thiini wa studio cito cia Gikuyu TV ni brother nyendete na ni brother wa kirathimo na kwenda wikare hau ni tondu ni njui ni egukurathima muthenya wa umuthi no mbere ndani tukwa kumumenya na tumenye atana twika muhunjia mbere yo ari kini tondu ni ngwiraga ahunjia managerera maundu maingi muno mundu agigatuika ati ni ekwambia gutungata Ngai ni akoragwo na karugano no ni ngwiraga kiambia giaku no gikorwo gikinini no muthiaine ni guthegea ugathegea guku ni Gikuyu TV ni na ni njitagwo Makumbi Pilot na yo tabarira itagwo gukenga itagwo guoneki tondu ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na muthenya wa umuthi ni njui Pastor Mwangi ni gukuhe mwihoko koguo wikare hau ni njui ringi ni kwihariria urehariria thie kanitha kana hihi ni uthire kanitha tene na oimira no ni hari na gitumi kiria gitumite uhingurire Gikuyu TV nigetha wigire na mwihoko riu nyite mutungatiri Mwangi ugeni nigetha agituhunjirie na tukiambe tukimumenye makiria na tugicoke tukiigwe atiriri ni ndumiriri iriku iyo Ngai amutumire nayo tondu riria ndiramwirire oke guku ni njui kuri undu Ngai arekirire thiini wake Pastor Mwangi kwirwo atia ni kwega muno muno Mwathani arogocwo Mwathani arogocwo muno ni ndakena na gukuona na gwitikira kunjerera niguo koguo ndurugagira andu na makaga guka niguo na ende ndirakwirire ukeri to nginya ungirokire itua rirari riaku ria ngoro yaku ria kuga niguthi Gikuyu TV kana ndiguthie na gutuitua ria guka na kwamba ona gwicererwo hanini kanitha tondu ni njui riu ni ungirinjira ugithie kanitha kana hihi ni ungikinyite ana ngokinyaga tene tondu ni njui ni gitio kinene muno weka koguo ri ngwenda wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV urore kamera yaku haria ugitamburukie ukige maritwa maku na kuria hihi ungikorwo umite wa mbere ni ngucokia ngatho muno tondu wa kunjita thiini wa TV no twendete muno ya Gikuyu TV na ndigwenda kugeithia mwiroreri wakwa ndimwire mwiroreri wakwa ndakugeithia na ngethi cia wendo wa Jesu na ngwire maritwa makwa njitagwo Pastor Mwangi na ringi no makinjitaga Mwangi wa rurimi thengiu muno Pastor Mwangi na ni ho ndenda guka nigetha tumenye andu ni makuwe muno Mwangi wa rurimi ta tuthererie kana tatwire ritwa riu riaimire ha nigetha witagwo Mwangi wa rurimi ngwenda kuga itanambia kana itanatuika ri mutungatiri ndambirie wira wa kuina na ni nyinite miaka miingi nigetha riu njuke nduike mutungatiri niguo ritwa Mwangi wa rurimi riaimire kuringana na wira ndarutaga wira wa kwendia cassette tondu tene tukiina twendagia cassette koguo ni ndathiaga mobile kana gutwarira aini cassette mundu aina agoka akarehe cassette ha mubicobu gwitwo Paul Kuria tene ta rurimi koguo ni tondu wa kwa guthiaga thiini wa kuria ndatwara cassette matura-ini ta Naikuru na Moro na kuria kungi na Ivasha koguo mundu akinya eragwo mundu uma guko no Mwangi wa rurimi riu koguo ritwa Mwangi wa rurimi au riho riaimire na ndakena muno wagweta murata wakwa Bishop Kuria ni tondu ni baba kwa miaka mingi na ni muthuri tutite muno koguo we wakoragwo nduka-ini yake niyo yetagwo rurimi music shop niguo riu koguo andu magigwetania na nduka tondu riu maiga andu ha rurimi koguo ndathie kundu ero mundu uma guko no Mwangi wa rurimi mundu wi kwendia cassette na njira njega tondu ndio twendagia cassette no Mwangi wa rurimi Mwangi wa rurimi thengiu muno ni tondu kuri andu magwitaga uguo andu aingi niguo magwitaga no matimenyaga ritwa riaimire ha no wega uguo wagitheria ona no wega gukimera ati ni ururitie cassette ni wendetie cassette muno na andu aingi matinakora cassette niguo andu aingi marakorire CD gwiciria ona rika riria kuo rika ria ceru hindi uria agirwo ni kwita atiriri rika ria CD niguo cassette ni twaciendia muno cassette ni twacithiururukia na ni hari na undu ucio wambirie wa kwendia cassette na ni turenda kuigua gatagati ga kwendia cassette na gutuika muhunjia itina kiu ni turenda kuigua maundu maria ukugerera nigetha uke gutuika muhunjia okay wa mbere njuge atiriri
hindi ria twarutaga wira ucio wa kwendia cassette ri guthiururuka matoro macio ngukwiraga ri riu ni gwakinyire riu handu riu ukigua ati ona ni no hote kuina rwimbo ona gutuika ni ndatungaga oku gatagati-ini ona itari ndirathie studio kuo na ngendi cia andu aria angiri no ndari na ciakwa no ndiari na uhoti wa kuhota kuruta cassette yakwa na ni gwagikinyire riu hindi igikinya Ngai akindeithia no hindi ya tene ti ya riu mundu akiina ni agiginyanaga muno kore na mathina maingi muno ati no tarire andu itura mungane mwike karambi nigetha wike atia na still na hindi yo no gika maundu macio kore andu makihuraga andu ti ndi uhoro wa mbara ndunambiriria riu nginya hindi yo ati riu uria tone arathi kuina ri araina ki niki araina kuguo njuge atiriri tutano kuhoro wa kuhunjia ri twambirie uhoro ucio wa kuina na ni gukoretwo ni kwari na mathina maingi muno no Ngai agiteithia ona kuhana oro uguo tukithie studio na tukirekodi na tugigituika riu aini ona ithi tukigira group no kirekodi rwimbo rwitagwo atia rwimbo rwe ndarekondire rwakwa rwa mbere ri rwetagwo gikeno-ini kia mucio wa matu-ini koguo wi muhunjia na wi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na niturenda kuigua ndikuririkana ugitwitira igongona riaku kwa murwo gutuika muhunjia niguo na ni maundu maingi muno magucagiriria andu gutuika ahunjia ta riu ngiuga niki gia kuguciriirie reke njuge atiriri horo wa kuhunjia ri ni mwito tondu korwo ti mwito ri ni kwari na maundu maingi muno tungiekire no Ngai witu ni oya atiriri ni no ngarugama ndimwariririe tondu riria mundu arahunjia aragiriria horo wa thamaki wa matu-ini koguo undu uyu ni mwito koguo na ngeina ni kwari na mwito thiini wakwa wa gutuika muhunjia ona gutuika gutiagaga mundu ugucagiriria mundu kana wa gukuonereria njira niguo nige uhote uria gutuika muhunjia agakumenta yani our mentor na ndakena ndakuria kiuria kiu ni tondu andu aingi jajo wahingurire kanitha tu tondu ni arona kanitha ta ringi irateithia mundu muno kimuhuko no thutha wa mieri minini ri akahinga githa ngigua ni ahinga na riu anehera maundu mau ma witikio koguo ni mwito wari thiini waku no igua ni oyende muno gutungata Ngai na kwa indo riri riu ndenda nigetha nguhe kanya utuhunjirie utwire riu kuria ukoretwo gitungata reke njuge taru twatigana nawe nie nguthie kanitha-ini gwitu kuria ndungataga oha Bruce Spring kanitha wa Joy Center kuria kwa Pastor Kuria nikuo nguthie tondu thaa ici ngiri kuo ndokaga rucini tene katiga ndathondeka maundu maria mangi mothe tukambiriria service ya kiroko ya prison worship na ni ngoragwo na service wakamwiria muhunjia munene ugiuka na nigetha agithie na mbere uguo njuge atiriri kuu nikuo ngoretwo ngitungata miakire yothe ngoretwo tungata-ini na nikuo ndamuriirwo ni tondu kuu ndikuo Mwathani anjitite kanitha-ini wa Joy Center andu othe a kanitha wa Joy Center ashirika kanitha wa Joy Center ni aratakwa na ni eroreri muno a tabarire ino tukimageithie mamukire ngeithi citu na wendo wa Mwathani na tumwendete muno riu no nyende kuigua ndumiriri ni tondu ni njetereire muno na mwiroreri nake ni etereire muno ni tondu ndimeragira ngamerera ahunjia ndimarehagira ni ahunjia ega na makona kiugo gitari gicambicure uguo ndimeragira ati no nginya marirathimo ni tabarire ino ku ndumiriri hindi ria akwiria ni uguka guku ri kwi ndumiriri Ngai arekirire thiini waku no ndenda tuigue muthenya wa umuthi thank you muno mwirori wa Gikuyu TV ni ngwenda twarie kiugo kia Ngai kiria gigugwikira mwihoko na kiria gigukumiriria ni tondu kiugo kia Ngai ni giakaga kiugo kia Ngai ni gicenjagia muturire kiugo kia Ngai no kio gituturagia muoyo gutire kindu kingi tiga kiugo kia Ngai kuo kiugo kia Ngai nikio ndira tugana nawe rucini rwa muthenya wa umuthi na nigetha Ngai witu akurathime nigetha ona ugithie kuria uguthie guthoma rucini rwa muthenya wa umuthi uthie na mwihoko ati ni kuri maundu mekwagirira muturire-ini waku ni kuri na maundu megucenjia muturire-ini waku ni tondu Ngai witu ni Ngai mwega na Ngai witu akumbire ari na gitumi nikio rucini rwa muthenya wa umuthi ndirenda gukumiriria onawe
uratwirorera uciru wa muthenya wa umuthi umenye ati ni hari na mwihoko ati maundu maku ni megucenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Na riu ni no ngwitikirie utwire ni ha hau ukwenda tuthome na ndomereri ni twemietereire muno nigetha tukirathimo mwirori wa Gikuyu TV na yendete muno ni ngwira tutonye thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 3 na muhari wa 10 na nigetha tukirathimo ni mwathani tondu kiugo kia Ngai ni kiega kiugo kia Ngai ni gicenjagia na toiga kiugo kia Ngai no kio kingihota guteithia muturire waku urio gutura thiini wa Isaia 3 na muhari wa 10 atuguthoma okaraini kau kamwe na nigetha kiugo kiu gitumbiririe na nigetha tugithie makanitha-ini maitu tuthie gitumiriirie na ni njui Ngai witu ni mwega. Amen. Na arogocwo. Amen. Rekei tuthome kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 3 na muhari wa 10 maandiko marauga atiriri ha uhoro wa mundu uria muthingu ri ugai ati ni akagacira ni gukorwo aria thingu makariaga maciaro ma maundu maria maneka. Amen. Rucini rwa muthenya wa muthi mwirori wakwa ndenda gukumiria ngwire atiriri ni kuri na maundu twikaga na maundu macio ni magatuma tuikare thiri mwe turire no korwo ini wonete mathina maingi muno no korwo ini unyururitio muno no korwo ini ucambitio muno no ni atiriri ni kuri maundu wikaga maundu maria wikaga ni tondu wa Ngai muthenya umwe ni ugaikara thi umarire no ukenerere mo kugo tiga gukua ngoro ni kuri na kugacira thiini wa muturire waku ni kuri na kugacira ni tondu wa wira uria wothe urutite mahoya wanahoya wira wa Ngai wanarugamia ni kuri na kugacira kugo kiugo kiu ni kiega na ni gia kirathimo na ni njui ni gigukurathima Sunday ya muthenya wa umuthi utinde muthenya mwega no tinde wina hinya ni kumenya atiriri maundu maku no marigacira tondu Ngai witu ari muona ni ari kuo kundu kae gukua ngoro ni kuri na kugacira muturire ona ithuĩ ratwara tukinyite haha ni kuri hindi twari na mathina maingi muno ni kuri hindi twanyaririkite muno ni kuri mundu oragia ni kuri hindi ukira ukoria atiriri ngorora naku gwika atia no muthenya wa umuthi Ngai witu ni atuheire gwa gwika ni ona kuhana uguo no twarutaga wira no twahandaga no twamugocaga tutiakuaga ngoro tondu twamenyaga atiriri muthenya umwe ni turigacira kuringana na kiugo kia Ngai. Koguo mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV Ngai akurathime muno na ndukanae gukua ngoro ruta wira wa Ngai utegucoka na thutha no ni ati muthenya umwe no urigacira Ngai twakurathime muno. Pastor Mwangi maandiko maiga ha mundu uria muthingu ni mundu akwe mundu ringi ugututhikagiriria kana uratuthikiriria na atwirorera akarigwa atiriri ni ri na neguo nyona ngika maundu maingi ri na neguo nyona ndina mehia maingi ri ni hihi no ngakigacira tataura hau hanini utwire Biblia nucio ireta mundu muthingu Biblia mundu muthingu ni mundu wothe wikaga kuringana na kiugo kia Ngai uria kiugite maandiko matinaiga mundu muhonoku tondu andu meciragia ati mundu muthingu ni mundu uria muhonoku kana i mundu uthiaga kanitha-ini akirite muno ahorerete muno ati cigu mundu uria muthingu ni kuri andu metuaga andu ahoreri muno andu horither no andu acio ungicoka guturia muturire wao andu acio ni oru piu ona gukira arevi na andu aria angi koguo maandiko matwira atiriri mundu uria muthingu na matinaiga muhonoku no wega unyite kiugo kia Ngai uria koguo mundu uria muthingu ni mundu uria wikaga kuringana na kiugo kia Ngai uria kiugite oguo tu uria werwo atiriri ni arigacira tondu ni kuri andu metungumanagia wira-ini wa Ngai makahoera wira-ini wa Ngai na andu acio ti ahonoku ona korirĩrio githi ndari ho aturaga atungataga aturaga arutaga wira wa Ngai no ni kuri na kugacira kwa mundu wothe tondu maandiko maiga atiriri irai andu aria thingu ni marigacira tondu makariaga maciaro ma wira uria manaruta koguo kaundu gothe ni takuga kaundu gothe wikaga ni mbegu handaga na ni ukarira no nginya umirire koguo ni wega ukorwo ni ureka wega ukiriririe gwika wega
noko nĩ ũragĩka ũru rĩ ũgĩke ũru tondũ no ũmenye atĩ maciaro meho no ũkagetha ũru ũcio wĩkaga ona tarua nginya andũ arĩa makuanaga njĩra-inĩ rũcinĩ kĩrĩa matereba na makanga rĩ matikage athii wega mũthenya ũmwe wĩikara thĩ nao makuo aikon marĩ andũ akũrumana rĩ na kwĩraga athii maũndũ matiganĩte rĩ koguo rĩ kũrĩ mũthenya ũmwe nao magakinya hau koguo nĩ meke wega maragĩrie athii wega akorwo nĩ mũndũ wothe wĩkaga ũndũ ĩkaga ũndũ ũcio wĩ mwega ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ mbegũ ũrahanda mũthenya ũmwe nĩ ũkarĩra mbegũ ĩrĩkũ kũu nĩkuo kũgacĩra na kũgacĩra mũndũ wa Ngai ti atĩ nĩ kũgacĩra atĩ ũgacĩre atĩ nĩ yani wage mũrimũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ kĩu Biblia Gĩthũngũ yuga it shall be well for the righteous for they shall eat the fruit of their deeds what to be well gũkorwo wĩrwo nĩ kuga atĩa maũndũ maku nĩ mega ndũrĩ na mũrimũ ndũkorwo wĩna mbia na wĩna mũrimũ nĩ ciake nĩ ũkona itirĩ na bata gũgacĩra nĩ gũkorwo ndũrĩ na mũrimũ ciana ciaku nĩ njega mũtũrĩre waku nĩ mwega yani Ngai nĩ akũiga mũtũrĩre mwega kũu nĩkuo kũgacĩra thengio mũno Pastor Mwangi na nĩ wakenia na kiugo kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ nyendete mũhunjagia tawe atĩ ũguo atũthomera mũraini ũmwe tu nĩ tondũ ndirikanaga ona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa ambagĩrĩria wĩra gũkũ thĩ rĩ ndathomire Biblia yothe ndathomire atĩ chapter 10 athomire chapter 1 atĩ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩrĩire maguta mũtwe munjagĩria thĩ ũhoro ũrĩa mwega koguo rĩ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ kiugo kĩu athoma rĩ nĩ kĩohithanĩtie maũndũ marĩa mothe arĩkoragwo agĩka nakĩo gĩkĩ kĩa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ atĩ twĩre mũndũ ũrĩa mũthingu atĩ no arĩgacĩra rĩ kĩu nĩ kiugo kĩngĩtũma mũndũ okorwo nĩ ũrecirĩtie gwĩka ũru rĩu tige gwĩka ũru tondũ weka ũru ndũkũgacĩra no weka wega nĩ ũkũgacĩra nĩguo na andũ aya rĩ ona magĩthiĩ kanitha rĩ nĩ megũthiĩ kanitha makĩmenyaga atĩrĩrĩ ndathiĩ kanitha tondũ ndathiĩ gwĩka ũndũ mwega nĩgetha ngacĩre tondũ nĩguo kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Isaya 3:10 ĩno ona gũtiga maũndũ maku ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tarĩu arĩa megũtiga maũndũ mao matige toro matige mĩhang'o mekũhang'a mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nĩ Sunday wanyita mathi maikare thĩ mathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai andũ acio no marĩgacĩra amen thengio mũno Pastor na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na tũkĩhoe na nĩ tũkĩmahe namba ya thimũ nĩ ngwenda o hanini tu ũtwĩre kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ũkĩenda gũtwĩra nĩ tondũ nĩ njũĩ no nĩ ũgũgĩta andũ kanitha-inĩ ũrĩa Joy Center nĩ ũkũmetĩte na no ũkũmaririkania atĩ megũka Joy Center na Joy Center watwĩra Bruce Springs harĩa thutha mũndũ oka hau orie kwa Pastor Kuria kana kwa Bishop Kuria nĩekuonio kanitha-inĩ na nĩ gũkĩmatungatĩra na Bishop nake no egũgĩũka nĩguo ũrĩkagĩrĩria nĩguo watwĩra no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ njiguĩte na ũrĩa ũcio ndiĩkĩrĩte mũkonde mũno no nĩ njiguĩte kũhĩtũkĩra arata aku mũndũ gwĩtwo Cibica nĩ arata aku mũno mũndũ gwĩtwo Mĩrũgĩ na aini hakuhĩ othe nĩ arata othe nĩ marerete ũini na nĩ ũndũ mwega mũno manyita tũkĩrĩa thĩna mũno nao nginya makĩgacĩra they do good rĩu ona ũngĩrora one mũtũrĩre wao nĩ magacĩrĩte nĩ magacĩrĩte na Cibica nĩ aratũinĩire rwĩmbo rũngĩ rwega mũno rwerũ rũretwo Maumo atĩ andũ aingĩ mataraga Maumo no matiraga maheo mwanake ũcio nĩ arangenia nĩ ngwenda ũtũririkanie nĩ kaũndũ karĩkũ kau tũbangĩire okay ngwenda kuga kanitha witũ wa Joy Center nĩ tũrahingũra branch njerũ kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 mweri 19 nĩ wona twaima Sunday no rĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ nona harĩa Gĩthũrai kĩa 44 o hau Anko Sam rĩ ũngĩũria harĩa Pastor Mwangi agocagĩra hwaĩ-inĩ tondũ nĩ twambĩrĩria nĩ tũgocaga mũno hwaĩ-inĩ na andũ hau nĩ matwendete mũno nĩ wandirikania nĩ ndakorire wĩigĩte hema hau hena rwĩmbo rũnene mũno hena andũ aingĩ mũno kĩhwaĩ-inĩ kĩu rĩ nĩho rĩiguaga ũhoro wa gwĩka wega harĩa andũ monete accident na gũkũ makiuma Ũthoni Machakos andũ a Buroti ĩmwe andũ
kenda koguo ri pastor nĩ okire pastor ĩndĩ okire Mike Sonko na pastor Mwangi tondu nowe wonekire mũtungatĩri ũngĩrutĩra gũtungata andũ acio ri hau niho twagocagira kiumia kĩgima tũcakayaga na andũ arĩkũ gwĩka wega ucio nĩ ũndũ mwega mũno arĩa tugaga atĩrĩrĩ no nginya tũkarĩra maciaro ma ũrĩa twaneka atĩa twarutire wĩra wiki ng'ima tũtakũrĩhwo ona tweciragia hihi gavana agĩũka rĩ tondũ nĩ Sunday ya mũico rĩ na ũngiuga mũtungatĩri tondũ nĩ akĩruta wĩra mwega rĩ kanyamũ gaka rĩ tũkũgwĩtaga kau mũthenya ũcio mũthenya ũcio wa mweri 19 na tondũ njũĩ nĩ eroragĩra Gĩkũyũ TV na nĩ endete gwĩka wega angĩũka eke wega uge atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũyũ rĩ tondũ nĩ arũgamire na andũ akwa rĩ mũthenya ũcio mũthenya ũrĩa marĩ na thĩna rĩ na niĩ nĩ ndoka kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ kĩrĩa kĩramũgia nĩ hama na itĩ cia kanitha ona kapurupiti auge atĩrĩrĩ niĩ nĩ nderutĩra ndĩreka atĩa ndarehe gwĩka wega thengiũ mũno waiga nĩ mweri na twaiga mweri 19 mweri ũyũ wenana koguo twaima kanitha Sunday ĩno Sunday ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩguo tũgacemania hau Gĩthũri gĩa 44 kumagia thaa thita andũ marĩke makanitha-inĩ mao tũcemanie na hau tũhoe hamwe na tũcoke tũkorwo na fundraising tũgũre hama na tũgũre itĩ nĩgetha harĩa tuonetio ha kũiga rĩ tũkĩige wakaumire mwathani agũka ĩni ndahunjia Ngai thengiũ mũno tũraima hau rĩ nĩ kũrĩ ona aini aitũ onokorwo andũ meciragia aini arĩa makĩinaga ta acio ti ahonoku aini acio nĩ arata aitũ ega mũno twendete nĩ meroragĩra Gĩkũyũ TV na nĩ mani supportete mũno nĩ kũringana ta hĩndĩ ndagũraga macini cia kũhunjia marĩ front line akina Jose Gatutu aini a nyĩmbo cia kina kũrũga wa Njiku kairĩtu kega mũno getwo Kanyambu sister Winnie na Joyce wa mama nĩ arata akwa ona hĩndĩ ĩyo no ũkamũno make ũrigo kai nginya Samido nĩ okire gũ support nginya Sami wake aboe gũkũ gũkĩrehe itĩ wanjini mekũrehe itĩ matienda itherũ na kanitha ona mwanake ũrainire atĩ indo njega nĩ cirĩ nerĩ Salim Young aranjĩrire akinya nĩ ũhoro wa kũruta wĩra wa Ngai ndangĩcoka na thutha na mwarĩ wa nyina Sarafina Sari na nĩ eroreri Gĩkũyũ TV oma na nĩ arata aitũ mũno na mweri 19 maranjĩra atĩ mangera makĩndirikanagia na mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo tũgaikara itĩ cia harĩa mbere thengiũ mũno Ngai wa muoyo aromarathima nĩ mambĩte makerutĩra na ngoro ciao rĩu Ngai acio rĩu tũkũhoya Ngai amarathime makinyanĩrie Sunday na kiu merutĩire na ngoro ciao rĩ etikire gako kĩmũhuko nĩgetha magĩũke ma support wĩra wa Ngai na nĩ no ngene hau hagĩte branch ya Joy Center na nĩ tũkũgoca Ngai mũno ndĩrenda tuongererwo tu ndagĩka igĩrĩ nĩgetha ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ he mũndũ wĩ haraihu na no ende hihi gũkwarĩria na thimũ mwĩrori wa Gĩkũyũ TV namba yakwa ya thimũ tondũ nĩ gũkorwo andũ matũhũragĩra thimũ rĩngĩ makĩenda mahoya na makĩenda kũria tũthomaga kũ ũguo ndagũtarĩria tũthomaga haha Blue Spring kanitha wĩtagwo Joy Center ũgĩũka ũrie kwa Bishop Kuria kana Pastor Kuria nĩ ũkũ nĩkuo tũkoragwo makamũire tũkĩhingũrĩte branch ĩyo njerũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 324 623 0723 324 623 thengiũ mũno Pastor Mwangi ndagĩka ĩmwe tu tũrathime andũ aya na mahoya nĩgetha tũkiumĩre tũgĩthiĩ makanitha-inĩ na nao magĩtigwo marĩ arathime mũrata wakwa twaima haha tũcemanie haha Blue Spring nĩgetha tũnyitanĩre kiugo kĩa Ngai na tũgoce Ngai hamwe amen reke tũhoe nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tuge kiugo gĩaku Mwathani ũrĩa watwĩra nĩ tũkũgacĩra Mwathani twĩna wĩtĩkio Mwathani ithe witũ wa matu nĩ tũkũgacĩra tondũ nĩ tũrutaga wĩra waku Mwathani ona mwĩroreri ũratwĩrorera Mwathani ndahoya gacĩra maũndũ-inĩ make Ngai na nĩgetha wĩra wothe ũrĩa anaruta Mwathani ithe witũ wa matu nĩ ũtuĩke kĩrathimo tũrathime Mwathani na tũkiuma haha Mwathani tũgĩthiĩ makanitha-inĩ maitũ twahoya twarane hamwe na ithuĩ Mwathani no tũhe Sunday njega eka ũguo mũno goci-inĩ ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twana tũcokia ngatho amen amen thengiũ Pastor Mwangi na ngĩkũhora biũ nawe rĩ no wega nĩ tondũ wĩ mũini na wĩ mũhunjia rĩ nĩ wega ũkanyitanĩra na ithuĩ twĩna mũgithi mũnene mũno
turathiruka Kiambu County mweri mwana mweri 2 September Gikuyu TV matura-ini ngagiuka na nyine ngina wangire muini ningakena muno goka una njuge gikeno-ini kia muci wa matwiri ndahoya Ngai wako gakorwo okina yenya na tutaraima ngwire atiriri wona twaima makanitha-ini maitu twaima makanitha-ini thaa inyanya kwanje nie no hau ona ni mukora ngibanga iti turathi kwa Joyce Rungu Joyce Rungu arakira unchiri mboro wake reto muthigari tari nake guku na agigita andu na kimwe ni magoka muno ona ni no nguka kuo tuticemanie kuu ndangorwo ukora ndi ngibanga iti ni ungeithirie kanitha wa Joy Center we ndimendete muno na ungeithirie bishop muno ndigiriganirwo niwe ni murata wakwa thank you muno thank you muno rendi witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thank you ni tondu woguo ikarania na ithuĩ ni njui ni warathimwo na ni waigua ati ha mundu ria muthingu no ari gacira ika maundu mega tondu ni kiugo kiaiga ati ni ukugacira muno thutha uyu na ithuĩ gikeno gitu ni kuona ugacirite nigetha githithi giaku gikenga kenge nie ngetwo Makombe Pilot handu-ini ha mundu gwitwo Sun Park Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri nio mateithĩrĩria na maruta wĩra munene muno nigetha tabarĩra ino igukinyire tuhoe Ngai wa moyo akurathime na agutindie wega Sunday yaku yagirire na togweterwo ni mutungatĩri Sunday ino roka ukaririkana tu tondu mukunjuri guoko niguo turerirwo ni Ciro wa GP onake ni agakunjurirwo ugakunjura guoko werekeirie kwi mutungatĩri Mwangi na wona agia branch ya Joy Center Ngai agocwo kundu kuu we nawe ukarathimwo ni tondu wa mawiko ni tondu ni mawiko Ngai aroraga nigetha agakurathima na agaguturia muoyo tuonane muthenya wa rucio thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gukenga kenga ciehanda thaa 5 nie ni kwendete utindie thayo thank you pastor thank you karibu